wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Ngai we muhini, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka,
wakanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Jehovah,
mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani.
mathiko-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. O muthenya wa kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku nguruka-inĩ nĩkuo mũgambo wa Ngai ũkoragwo, nĩkuo kĩrĩra kĩa Ngai gĩkoragwo bishop, nĩkuo ũhoro wa Ngai ũkoragwo. Koguo tũrĩingĩraga kũu nguruka-inĩ tugathikĩrĩria Ngai na tukaigua mũgambo wa Ngai. nĩyo kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo menya andũ makĩiga biacara maigaga nginya na angĩ mahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya na aciari ao tondũ aciari ao tiega. Tukiarĩrĩria maũndũ o marĩa matukoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wakoma na mũtumia wa ithe ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ step mother to tiwe gũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako no wĩkore gatarũ-inĩ ga thĩna na no wĩkore gatarũ-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agĩcoka akĩhutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo araika makĩmweherera tondũ nĩahutio nĩ thakame na harĩa he thakame he kĩgongona na nĩ athaha. Tugathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono nĩ Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop atiruoro ũguo atĩ tondũ gwĩka kĩ nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation. Just a handshake nĩ wathaha nĩkĩo na Israeli maugaga akonino maugaga iganĩra family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩyo kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga ukireherwo nĩ Bishop John Gĩthiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahetũkwo. Ata wa Ngai.
Exodus ama Kutoka sura yake ni ya 17 mstari wa 8. Maandiko maroiga atiriri, hindi iyo Amaleki magiuka makihuranira na andu a Isiraeli kuu Refidimu. Nake Musa akira Joshua atiri, tuthurire andu muthie mukahurane na Amaleki. Rucio niguo nie na nie ngathie kurugama kirima iguru ngwatite ruthanju rwa Ngai na guoko. Ugai ameni. Ngai akiaria na mundu gwitwo Joshua muthinjiri Ngai munene. Musa akiaria na Joshua muthinjiri Ngai munene ni tondu nimeturanire na andu aya a Amaleki magithie kuhuranira andu a Isiraeli. Na mathie makahurane na Amaleki, Musa akimerera kiriro. Ira ucio muriganitie kiriro. Inyuĩ nĩ mũgathiĩ ita, no niĩ na rũthanju rũrũ rwakwa ningambata kĩrĩma-inĩ nĩgetha ngathaithe Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Musa akĩra Joshua tikira ta mũthĩnjĩri Ngai ututhurire andu aria megũthiĩ makahũrane na Amaleki. No ũndũ ũyũ ndirenda ũikare mũno Joshua, ndirenda wĩkĩke mũthenya wa rũciũ, nĩguo naniĩ ngahota gũthiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Ĩra ũcio mũriganĩtie, rũthanju rwa Ngai rũtitoragio nĩ mbara. Rũthanju rwa Ngai rũtitoragio nĩ mbara. Musa akĩgaya wĩra na mũthuri ũyũ gwĩtwo Joshua agĩathĩka. Nake Musa o taguo agĩathĩka. Mwathani arogocwo. Tondu maandĩko maroiga Joshua agĩgĩka o ta ũguo erĩtwo nĩ Musa. Tera ũcio mũriganĩtie, gwathĩka nĩ kwega. Andũ aingĩ nĩ tũkwaga gũkinyanĩra wega nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka. Mũndũ ũrĩa ũnyararaga mũndũ na mũndũ ũrĩa ũiraga mũndũ akaga kũmwathĩkĩra, wahota kwaga kũgacĩra ũtũũro-inĩ waku. Joshua kĩrũthĩrĩria akĩona nĩ ngwathĩkĩra Musa tondu niwe wiho ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ, tondu niwe wiho ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩoiga atĩrĩrĩ, onake ndanathiĩ gũkoma, nĩ rũthanju rwa Ngai anyitĩte na guoko na arorete kĩrĩma igũrũ nĩgetha agathaithane. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Musa ndanaingĩra mbara-inĩ na njĩra ya matimũ, na njĩra ya hiũ, na njĩra ya kuoyanĩra mahiga. No nĩaingĩra mbara-inĩ ĩno na akorwo thĩinĩ wayo na njĩra ya ũritũ mũnene mũno, na njĩra ya ruo rũingĩ mũno, na njĩra ya ũũgĩ wa Ngai ũrĩa Ngai amũhete nĩgetha ahote gũtongoria Aisiraeli. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 9. Nake Musa akĩra Joshua atĩrĩ, tuthurire andũ mũthiĩ mũkahũrane na Amaleki. Rũciũ nĩguo niĩ na niĩ ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 10, Joshua agĩka o ta ũguo erĩtwo nĩ Musa. Ĩra ũcio mũriganĩtie, gwathĩka nĩ kwega. Kwĩ hĩndĩ ndareheirwo riboti ya kanitha wa Kawangware na yokĩte gũcuka Pastor Lucy, na nĩ ndehagĩrwo njukũ cianyu kwanja ndĩ mũcithikĩrĩria ĩkwenjera. Nyenjagĩra na wĩcirie nĩ gathuri ka ndũma na ngwacĩ gakĩhara kĩ. Arabu angĩrekire atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngĩrwo Pastor Lucy korwo nĩ mũũgĩ
ndangĩrarekereirie kĩgongona gĩa Kawangware gĩũke njatha-inĩ. Na twarora turonire Pastor Lucy hatirĩ ngĩma ndio no nginya ũthikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ arahĩtirie mũno. Tweragwo na Reverend na nĩ arekire ũndũ ũtarĩ mwega. Kũu nĩ kũnogithia andũ. Kũu nĩ kũnogithia andũ kũmaruta Kawangware kũmarehe kũ. Mũtungatĩri wĩna ruo. No rĩo ũraigua akarĩra ritho rĩmwe. Kwanja ũngĩkona mũndũ arĩra ritho rĩa left ũkamenya nĩ ndaimono no ta iria ingĩ. Mwathani arogocwo. We ũkamũthikĩrĩria tu na ũgatiga ũhoro wake ha. Ndangĩrarekire. Ona nĩ kũrĩ na andũ maranyitanĩte na magathiĩ magetha kũndũ mangĩheo mambe hama. No ndanacugurika. Bwana asifiwe sana. No ndangĩacugurikire tondũ ũguo tiguo ndamwathĩte. Mwathani arogocwo. Ndangĩathikĩrĩirie andũ tondũ ndiamwĩrĩte athikĩrĩrie andũ. Ndangĩethire hama tondũ ndiamwĩrĩte athiĩ agethe hama Kawangware. Mwathani arogocwo. Ndangĩatũnganirie andũ kwa mũndũ mũciĩ tondũ ũguo tiguo kĩrĩko kĩarĩ. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra wathĩki nĩ ũkĩrĩte magongona. Nĩ weka wega nĩ kũndehera njukũ icio, Ngai akũrathime. No areka ũrĩa ndĩmwathĩ. Ũguo agĩkĩga nĩ niĩ mũndũ ũrĩa mũkĩgu mũno na mbemwa. Akĩrita nĩ niĩ nditĩte mbere. Mwathani arogocwo. Alafu tũgagĩcokwo nĩ Reverend Lecho. Tondũ mũthuri angĩkĩga acokagwo nĩ mũ. Alafu Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ itugĩ ithatũ ngĩgu cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No tiga gũkuithia gĩtugĩ gĩkĩ gĩkĩmwe wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mĩgambo yũkaga mĩingĩ ũkamĩthikĩrĩria onawe ũkararakwo nĩ matũ. No ũrĩa wathirwo eke ũrĩa gwĩka areka ũrĩa thĩ. Na wathĩki nĩ ũtũmaga maũndũ meke atĩa? Nĩ ũtũmaga maũndũ mekĩke. Ngĩkorwo mũciĩ ndigũtigithĩrio nĩ athuri mena nderu nginya cia gĩthũri. Na andũ ũrona nĩ akũrũ mena mbuĩ ta 8 haha ũguo mwena ũyũ ũkona. Nĩ andũ agi. Makĩnjĩra wĩtĩkio ũcio waku tiguo andũ a Kawangware menaguo. Ona tiguo atungatĩri aya menaguo. Ĩtĩkĩra andũ aya mathiĩ magakombore handũ. Atĩ magakombore. Ndĩrerire Ngai ndigũkombora rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ko taranyita. Ũguo ndarũthĩrĩria we nĩwe mũgũrũ. We nĩwe wĩna thĩna wa nda. Na nĩ wega no gĩũka kũngora ũkamenyaga ũkamba gũtuĩria kĩrĩa ũrĩte. Tondũ wahota gũkorwo rĩngĩ nĩ ndĩra kũgia na ndũrame. Bwana asifiwe sana. Na ũkamenya ũramba gũka kũrĩ ũ. Matua marĩa Musa atuire ma kwambata kĩrĩma nĩ wĩra agaire. Haleluya. No ndarĩ rũhiũ-inĩ rwa gũitwo thakame. Ndarĩ ithenya-inĩ rĩa kũrũgama thecwo na itimũ. No nĩ ambatire kĩrĩma na Isiraeli rĩtiahotanire nĩ tondũ wa matimũ. Rĩtiahotanire nĩ tondũ wa Joshua. Rĩahotanire nĩ tondũ wa Musa kũrũgama wega. Na kuga niĩ nĩ gũthiĩ na rũthanju rwa Ngai no tungata wa Ngai na inyuĩ mũthiĩ mũkahũrane. Mwathani arogocwo. Na Ngai akĩonekana tanga. Bwana asifiwe sana. O rũciũ ũyũ Thursday ngĩhũrĩrwo thimũ. Ndarĩ areciria ũndũ. Ngĩmwĩra nĩ areciria tondũ ndararage mũhũtu. Ũguo nĩ areciria kũru. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtangĩkĩra kanitha wa Ngai. Reke Ngai atangĩkĩre kanitha wake. Ithuĩ tũtingĩkwĩra kanitha ithuĩ. Nĩ wakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo onaga niĩ ndirĩ kĩeha. Ona mũngĩthorojana njikaraga thĩ ngarĩa kanyama choma wega hawa cira ngũrĩirwo nĩ John Kahĩgĩ na tũnyeni tũrũrũ ngera Ngai nĩ gũthiĩ rĩu. Tondũ kanitha nĩ wa ũkuĩrĩ.
Musa akimenya thiri ni utungata wa kirima-ini, akimenya thiri ni kwaga gutiga muthegi wa Ngai tondu kiama ki moko-ini make. Mwathani arogocwo. Tiga kumakio ni athinjiri Ngai ya Joshua, tiga kumakio ni aria marathie ita, urio gwathite no ria kwirite ikaguo tondu hau ni hohotani ukuoneka. Mwathani arogocwo. Ingietikiririe Pastor Lucy athia kombore hama, ingierirwo ndunathika, woigire ndugukombora. Mwathani arogocwo. Thina ucio ningi uturie miaka 10 no kuigua mugambo wa Ngai na gwathika. Ngai ni ahuthagiria Muisiraeli rugendo, urwathikira Ngai akuhuthirie rugendo thiina wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ni kuri andu kanitha-ini metagwo njukanarua na ithirago naki? Bwana asifiwe sana. Njukanarua ithirago naki? Ndugakorwo na ihenya, akorwo ri ugutongoretie ndatoragio ni mbara. Ndukanakorwo na ihenya, akorwo ri awitikitie niwe ukwariirie no kaigua. Musa akimenya Amaleki no nginya mahurwo, no Amaleki ti mbara ya ruhiu marabatara, tondu ni ahoi mihianano. Ndirabatara kwambata kirima-ini, ngagithie mihianano hinya, ngagithie hoi wa ndaimono hinya, ngagithie mihianano yothe hinya kirima iguru, nigetha kirindi giakwa kihote. Mwathani arogocwo. O hari uri ni ukuhotana, ni tondu kirima-ini kiria turugamite kina Ngai na twina ruthanju rwa Ngai. O hari uri nginya biacara-ini yaku ndaimono ikiendaga na itekwenda, ni ukugarurirwo muturire na muikarire thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu wa wathiki. Na ni umenye ndi tuthuri turia tutathikagiriria advice. Uguo ugiuka na advice yaku ndakwira ugakoragwo urite we no kamenyaga kiri uri. Bwana asifiwe sana. Na ni hari thikagiriria cia mugambo wa Ngai. Ngereherwo ningi kingi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bishop na Rev mutiarie na Lucy. Andu aya marirutaga tigiti kuma wa guthie njatha-ini. Ngimera uri ugoka gugakuhoya ndukana muhe. No ri ukomaga kanua-ini gaku utumia komenja. Sorry. Oguo niguo ko tondu bara itiagaga. Ri mundu uri wenda gukuithio murigo ni Pastor Lucy. Tanjirai atiriri, mwari wa ithe witu ahititie ha. Ni atiekite. Onae wandeheire horo githi ndwakiona ni ndauga na wanjirite ndikanoige. Uguo ndungiia na bico. Uguo ni thina wa. Bwana asifiwe sana. Pastor Gitau tariwe tondu urahura rui. Mwathani arogocwo. Niguo no kwaria ni na mbara na inyui ndimuruithagia tondu inyuothe muri andu akwa kana tiguo. Mwathani arogocwo. Uguo ndukanandehere muhahiri, no hingurie maitho wone Amaleki makiagithio hinya muthenya barigici. Ndumetarira agia, ndumetarira ingira, gutari kuragia mairia. Amaleki no mekwagithio hinya thiini wa ritwa ria Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kiria kiangenirie ri na uria wanjirire ari guku ni ndukanaie na nie no ngoiga. Pastor Matatari we na niki uratheka uguo na ni ndakuga. Mwathani arogocwo. Na tondu ni wathie kunyitithania ahunjia njatha-ini na akawa ngware ri, andu acio ni mekuiguana. Kou ti mbara wathondeka bishofu. Bishofu na haria ni ukwendwo wici. Uguo ni kuga ndiri ndiragia haki. Ndagia hakiri ni megutigana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hau ni ukwendwo wici. Hau werwo atia indirect. Asa tatiga gutua tatua niwe o atua atia githi ti gukiuga gaka gathuri gatie cira. Alafu ni tuthuri turia tuturagwo ni gwici. Bwana asifiwe sana. Atiriri ngimwira thuri atunjia cio mekuu ri
na Kawangware ri ni amuthiriri moyo uguo mathie korwo wira gwai. Bwana asifiwe sana. Mathie kwaga kuigua na mathie kwaga kuiguanira gwai na mucio ucio wina muthuri na mutumi niki kirakugia akija no advice. Bwana asifiwe sana. Ni ndiendete kwaria uru to ndamwiri na ndingiaria uru ndamwiri ingita icio mundu aheaga muka no ndiri undu ndamwirire mo ti ati gutire para. Bwana asifiwe sana. Ti ati gutire ba no muoroto witu ni uriku. Mwathani arogocwo. Taririkanai andu a Kawangware ngimwira na gaka gakwa tutithiururukia miaka iyo tutagurite ki ni mukuririkana turatigetie mieri igana turatigetie mieri Ngai arona uyu urathina ni ndauhurite muhurire no nginya nake ibuthu nigetha urathiuhi to tutirathaga maheni na tutirathaga mathara na tutiaragio ndu utaconfirmeirwo giti-ini gia thamaki. Mwathani arogocwo. Mutikamakio ni mbara andu aitu, mutikamakio ni kwaririrwo. Bwana asifiwe sana. Ona urakimaka ni kwaririrwo na ndeto ciaku cia kwaririrwo ti nyingi gukira ciakwa na ciakwa matininaga 24 hours na hindi ya gukoma yakinya mundu ageka atia wi thiini wa wira wa Ngai. Ndukanetigire undu ona uriku, ndukanae kurwo ni hinya na ndukanage thayo. No advice thikire no we ugatua matua no koria atiriri muoroto wakwa ni uriku na kanitha. Matua maria nduite witikio-ini wakwa ni mariku, njirite Ngai atia. Mwathani arogocwo. Njirite Ngai. Musa akiaria na mundu ugwitwo Joshua akimwira thio tuthurire andu na wethe andu mena hinya Musa Joshua nigetha mathie makagie Amaleki hinya. Bwana asifiwe sana. Nigetha mathie makagie Amaleki hinya na niĩ nyambate kĩrĩma igũrũ na mũtirimo ũyũ wakwa, nyambate kũrĩa kĩrĩma igũrũ kĩrĩa Ngai aikaraga. Bwana asifiwe sana. Na ndigũthiĩ ũguo, ngũthiĩ na rũthanju rwa Ngai ndĩrũnyitĩte na moko makwa. Na rũthanju rũrĩa Musa arĩ naruo rwarĩ rũthanju rwa ciama. Firauni aruanaga akainaina. Haleluya. Ndamwĩrire na ndiũĩ kana nĩ mwanyitire, mũthĩgi ndũtoragio nĩ mbara. Ndũrĩ hĩndĩ ũgatorio nĩ mba. As long as ndĩ muoyo niĩ gũtirĩ mbara ĩkandoria. Ona ĩrĩa ĩngĩarahũka ya thamaki thĩ ndĩtigĩrĩte Ngai. Tondũ Ngai ũrĩa nyendete ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ ugai Bwana asifiwe sana. Ugai njugio ngĩnderirwo ndũkũrakara mũno wagatheca nĩkĩ ũrainama mwena tabitha. Ngai to mũrathime. Nĩ andũ igana manogete nĩ gũka gũkwa Kawangware. Nũ wagĩte tigiti, nũ kombete mũtu nĩ harĩ ona indo nĩ kuongereka igwĩka atĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Kia mũico nderirwo atĩrĩ, na rĩu andũ acio ona magĩũka mahũthĩra tigiti rĩ nyũrona ta marĩ kĩhothaga. Githio nawe tũgũkiuga mũhuko nĩ ũgũkunde. Haya nĩ andũ ogĩ Afarisai matirĩ itherũ. Umenye andũ acio nĩgetha tigiti woneke marĩrutaga taithi nuthu nigetha makona tigi. Tarekei ndĩmwĩre nyona no nyende mũtũre mũnyitanĩte rĩrĩa mũrarĩ nyuki Kawangware rĩ nĩ ndĩrahatĩrĩrĩkaga mũno. Mwathani arogocwo. No rĩu ngwĩciria magetha manyu nĩ mongerereku. Mwathani arogocwo. Tondũ mũrutĩre ũrĩa mũraruta ti ta ũrĩa mũrarutaga mũrĩ inyuiki, nĩ muongerereku. Ũguo nĩ waigua ithe ndwakĩnyita nĩ muongerereku. No ti ũnjohie harĩa bara tondũ nĩguo andũ marĩ oru. Mwathani arogocwo.
nĩ muongerereku, na ona korwo no wage kuongerereka rĩ, wĩtĩkio kĩhandĩte wega, kiugo kĩa Ngai gĩkĩrĩ muoyo, Ngai ũyũ twendete akĩrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, Mwathani arogocwo. Angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, amba ũkinyie hau. Niĩ hau hakũhinyĩrĩrio hatimaka, niĩ hatimakagia. Ĩ nĩ ũĩ ti inyuĩ mũhete wĩra, niĩ gũtirĩ handũ mũnyandĩkĩte. Hakinyaga handũ ngathi ngera mwene hinya mwene ũhoti ndĩrabatara ona Sunday ndĩmũtaragĩra na mathaa, ndakinyire kanitha thaa cigana ona, Monday ngĩhurũka, ona nĩ wahurũkire, tũciraga na Ngai. Mwathani arogocwo. Tuesday ngĩingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Sunday ngĩkorwo ndĩ wabici, tũkĩingĩra mathaa macio, referendi agĩthiĩ na kũu, na ningĩũka na gũkũ. Ĩno payslip yakwa Mwathani, ndingĩũka kũgwĩtia mũcara, ndingĩũka kũgwĩtia mũcara harĩ ũrĩa njĩta, ũguo nditĩrĩte gwĩtia. Mwathani arogocwo. Harĩa hinya wakwa umaga, na harĩa ũtorania wakwa umaga. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa ndarathimwo, onawe ũkarathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Na tareke ngwĩre, tũraririe na ahunjia amwe maranjereire handũ, maranjĩra nĩ mamakaga na nĩ magegaga, tondũ nĩ makoretwo mathiũrũrũkĩte Kiambu Diocese ũrĩa ihana kana ũrĩa magĩciĩtaga, na magathiĩ magĩteithagĩrĩria o pastor akagũrĩrwo macini, akagũrĩrwo indo, akagũrĩrwo na agakĩrĩhĩrwo horo. Maranjĩra atĩrĩrĩ, kanitha ũrĩa tũtarĩ tuoka nĩ waku. Ndama nĩ mwĩkĩte wega, tondũ niĩ ndirĩ kanitha. Ũcio Theophilus, kanitha ũcio waku noguo tũtarĩ tweka atĩa? Ndamera mũngĩmenya nĩ waũ, na tareke ngwĩre andũ makorwo me kũraihu, toti waku nĩ warecho. Ndĩrona andũ marĩ o kũraihu, mũngĩmenya nĩ waũ ũcio atũrehagĩra irio metha-inĩ, agatũhĩkĩrĩra ngari maguta, agatũhe ngari njega, agatũhe maica mega. Aya, you mean kokoragwo wa mũthũngũ kuma Amerika nĩwe mũrĩhaga? Ndona haiya, na nĩ atungate ndarigwo atĩ ya Sirika ao makĩhana atĩa. Ya Sirika ao mahana. Mwathani arogocwo. Reke ndĩmumbũrĩre thiri, mũngĩmenya kanitha ũyũ, na nĩ inyuĩ ndĩrera andũ a Ngai, mũngĩmenya nĩ waũ no mũke. Nĩ twakĩmaka, nĩkĩo mũndũ wĩihũragio ũũ, tũtiroĩ. Bwana asifiwe sana. Ũbandagwo nĩ athũngũ a bũrũri wa Amerika kana UK, na mana ndirĩ ndona ona gaciringi ka ndona ona kamwe na ndikenda. Mwathani arogocwo. Tondũ ndirĩ wa kũinamĩrĩra mũndũ, tondũ andũ matiũĩ kũinamĩrĩra Ngai, ona atungatĩri moĩ kũinamĩrĩra Sirika. Ndikũmũinamĩrĩra inyuĩ, rekei tũinamĩrĩre Ngai hamwe na inyuĩ, twĩtane matu-inĩ kũrĩa hinya waku ũraimwo nawe hinya waku ũkoima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Marathire makĩra nĩ twamaka, arũme matihanana. Ndĩrakwĩra ũira wa ma, matinoima moĩ na mamenyete ndĩraragia ũhoro wa wĩtĩ. Maroimire moĩ nĩ ũteithio umaga na kĩ. Ndĩraigua tha, ndĩrarigu Ngai angĩkorwo maritĩte 88.65 ya Sirika ao, ndũkae kũrita na ndũkanainamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Inamĩrĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, tondũ ũcio nĩwe wĩna ũteithio waku. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we.
ndukae kũrita ta acirika a atungatĩri acio. Ũrahe mũndũ rũgano agathamia kanua agakũrĩkĩ na ndũkũrĩkĩtie ndũkanatuĩke ũguo na ndũkanaikare ũguo. Bwana asifiwe sana. Joshua gĩgĩka o ta ũguo erirwo nĩ Musa, wĩrute gwathĩka. Agĩkĩhũrana na Amaleki, nao Musa marĩ na Haruni na Huri magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Atĩ nũũ nao mathiĩ? Tarĩkia tũthome wega kamũra-inĩ ga 10. Joshua agĩgĩka o ta ũguo erirwo nĩ Musa, agĩkĩhũrana na Amaleki, nao Musa marĩ nao Haruni nao magĩthiĩ kũ? Magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrenda gũthondeka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kwĩna thayũ? Bwana asifiwe sana. We niwe Haruni kĩgongona-inĩ gĩkĩ, we niwe Huri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo bara no tũkũhotana tondũ moko manyu ti magacu makũremwo nĩ kuombararia na kũnyitĩrĩra moko ma thĩnjĩri Ngai nĩgetha bara ĩhotanwo. Ndagũtua Haruni na ndagũtua Huri. Wamũkĩra Ngai akũrathime na wega wa Ngai ũikare nawe. Mwathani arogocwo. Tareke tũigue wĩra ũrĩa marutire. Bwana asifiwe sana. Na gũikinya atĩrĩ kamũra-inĩ ka 11, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa ambararia guoko gwake na igũrũ, andũ a Isiraeli makahotana. Ugai amen. Na rĩrĩa agũithia guoko gũkarora thĩ, hĩndĩ ĩyo Amaleki nao mageka atĩa? Rekei tũtwarane hamwe. Mageka atĩa? Amaleki mageka atĩa? No nĩ rĩrĩa Musa mũtikareke Musa wanyu anoge. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ thũ nĩ ikwĩhangĩra na cione ta itoranĩtie, no ndakwĩra hĩndĩ ya maithori no ĩgũkinya. Nawe Haruni na Huri hĩndĩ yaku ya gĩkeno no ĩgũkinya. Na ĩgũkinyio nĩ Ngai kuma nginya rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, no rĩrĩ moko ma Musa makĩnoga, andũ magĩkĩoya ihiga makĩmũigĩra thĩ akĩrĩikarĩra, nao Haruni na Huri makĩmũnyita moko mambararĩtie na igũrũ, ũmwe akamũnyita guoko kũmwe nake ũrĩa ũngĩ akamũnyita guoko kũrĩa kũngĩ. Namo moko make magĩikara oro ũguo marũmĩtio nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩathũire. Mwathani arogocwo. Riũa rĩathũa githĩ ti gũkiuga nduma nĩ yaingĩra? Githĩ andũ matigĩthiaga toro? Bwana asifiwe sana. Riũa nĩ rĩagaga gũthũa, nĩ kwagaga gũtuka. Mwathani arogocwo. Rekei tũtwarane. Nĩ kwagaga gũtuka, gũtiagaga gwĩka atĩa? Nĩ kwagaga gũkĩa. Haleluya. Mbeũ handĩte kĩrĩma-inĩ igũrũ gĩkĩ, ruo-inĩ rũrũ, rũgendo thiĩte ruo-inĩ rũrũ, riũa no rĩgũthũa, no gũgĩkĩa Ngai akumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ, gũgĩkĩa Ngai akumĩrĩrie ũtugi-inĩ mũingĩ, gũkiuga gũkĩe Ngai arwerekeria irathimo moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ugai tũrĩa rathime. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Joshua akĩagia Amaleki hinya hamwe na andũ ao arĩa mamateithagia, akĩmanina o kũmanina na hiũ cia njora. Ũguo Joshua aragia Amaleki hinya nĩ tondũ wa itugĩ, nĩ tondũ wa gĩtugĩ gĩkĩ gĩgwĩtwo Haruni
gĩtugĩ gĩkĩ gĩgwĩtwo hũri nĩkĩo gĩatũmire thũ ciĩke atĩa ĩrehe nĩkĩo gĩatũmire thũ ciĩke atĩa nĩkĩo gĩatũmire thũ itorio mwathani arogocwo we nĩwe gĩtugĩ na nĩwe Ngai athurĩte na nĩwe Ngai amũrĩte ndũkamake nĩ marĩa ũkũigua kana marĩa ũkwĩrwo rũgama wega haleluya tondũ wa matua marĩa ũtue tondũ wa matua marĩa wĩkĩte atĩa tondũ wa matua marĩa ũtuĩte na matua macio ũtuĩte Bwana asifiwe sana riũa rĩathũa wakorwo ũtuĩte matua mega gũthĩkia Ngai egũtũma umĩrĩre wega-inĩ mũingĩ na ndũgũtorio nĩ mbara mwathani arogocwo ũguo Musa ona noga nĩagĩire na itugĩ twananoga twananyota no ũgakorwo wĩ gĩtugĩ kĩega ugakorwo wĩ gĩtugĩ kĩega kĩa Ngai kĩa wĩra wa Ngai ugatũma ona tũgũthiaga kũrwo nĩ hinya rĩ ugatiga kũrwo nĩkĩ Bwana asifiwe sana tariu Sunday yo Kawangware kwa hingirwo twathiaga Naikuru twari tuthi Naikuru na Reverend Lecho na tutiarite Pastor Dan twendaga kumumirira tukirana riu gwĩgũikara ũguo rĩ twathie Naikuru rĩ andũ amekuga tũrĩ iguo Bwana asifiwe sana mũtongoria mũgĩ anyotaga andũ ake magĩka atĩa akahota andũ ake magĩka atĩa tukiuga tondũ Pastor Dan yake nĩ atoborire mbara rĩ kwĩhĩndĩ Kawangware nĩ kwega mũtina tunyua itĩ Naikuru twatunyirwo itĩ 250 na Ngai agĩtigwo arĩ Ngai na tukiuga icio kimi na mumo na kanitha no ũthiaga nakĩ mwathani arogocwo macini iria muoĩ ndahoire haha igĩthio nacio nĩ mũhĩndĩ ngĩthi ngĩmwĩra nĩ weka wega mũno nĩ gũtaha kanitha nĩ gũcererwo nĩ kũrĩha mweri ũyũ no nĩ ndahinga biacara ciaku ciothe iko nini sasa iko nini funga ai hawa Kikuyu hawa ngĩmwĩra mimi sio Mkikuyu wa kawaida na utaamini Ngai ũrĩa hoyaga nĩ Ngai Bwana asifiwe sana igĩcoka moko-inĩ makwa rĩ wethe kũrĩ ũgũthiĩ rĩu ngũrũa nawe tũgĩthiĩ tũgĩetha 200 tũkĩrĩha agĩcokia indo ngĩra Pastor Dan kũndũ kwana hingo ndũkanacoke nĩ ũngĩhingĩra nyũmba na ya gũikara ndingĩikara rĩ akĩnjũria tũgwĩka atĩa ngĩmatiga kũmaka kiumia gĩkĩ gĩothe etha kũndũ na oro nawe tũkĩnina mĩaka 5 ndũgũkorwo gĩkombora noguo Ngai ekĩte mwathani arogocwo tondũ Ngai nĩ Ngai rĩrĩa twarĩkirie gũkua tũtĩ twitũ twa mũico alafu no menya mũndũ akĩingatwo nĩ landlord athiaga aconokete githĩ mũtiamenya ũrĩa mũthiaga reke itwarie maka inyuĩ ũtarĩ wahingĩrwo nyũmba irũngũ ũthiaga wonanĩtio ũthiũ wothe kana ũthiaga we ũkĩinamaga tu ũkuĩte kĩraĩ ona akorwo nĩ kĩraĩ ũkuĩte ũgagĩkuĩra mwena ũrĩa andũ marĩ no nĩ kĩraĩ ũrainũ ũgathiĩ ũgagĩkinyia harĩa kana mũthiaga atĩ andũ a Ngai ithe mũtirĩ mwena ũyũ neno nĩ sturu njĩkĩte atĩa tondũ ndĩrenda kuone kũrĩ o hĩndĩ ona ithuĩ ikinyaga hĩndĩ ta ĩrĩkũ no nĩ ngocaga Ngai ũrĩa watũmire Paũlũ ang'athĩrie korokoro thĩinĩ thigari ikiona mũndũ ũcio nĩ arehe gĩcanjama kĩritũ mũno na nginya korokoro thĩinĩ nĩ kwaritũha mũnene wa arĩa marangĩra gacamu agĩthiĩ akĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ Paũlũ reke tũkũgererie kamũrango gaka kana haha thutha ume ũthiĩ ũtige gũtũrehera gĩcanjama gĩkĩ na mũgomo ũyũ ũkire Paũlũ akĩmwĩra nĩ ndaigua no atĩrĩrĩ githĩ mũtingĩreirie mũrango ũrĩa mũthenya barigici githĩ mũtihũrire nĩ mwanjĩka matharaũ mũkĩonagĩra andũ makĩonagĩra mũthenya barigici tigai kũngereria na haha thutha o haha mũnyingĩrĩirie noho ngwĩka atĩa
andũ makĩonage. Bwana asifiwe sana. O mĩrango ĩyo tũragererio ya thoni-rĩ, o mĩrango ĩno tũragererio ya na thutha ya ruo-rĩ, o hau noho tũkagerera tũmere Ngai witũ nĩ eki, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ nawe wanathama na thoni. Ithuĩ ũhoro wa gũthama ona tũtiaragia, no twandĩke ibuku. Twĩna Reverend. Kũhĩndĩ tuokire haha njatha-inĩ kũndũ gwĩtagwo Picken. Tũgĩthekererwo mũno nĩ andũ. Na kanyũmba kau karĩ kagoro tondũ karĩ ka 6,000. Na nyũmba ya 6,000 we umĩte nyũmba ya 60 ũgakoragwo nĩ waingĩra nyũmba ya 6,000 no na warũgama ithenya-inĩ rĩa Ngai tondũ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Na Ngai agatigwo arĩ onga. Bwana asifiwe sana. Nginya harĩ pastor ũmwe wa kanitha ũmwe wa itũra rĩrĩ waririe akiuga ũtungata nĩ mũritũ, no waritũha na andũ makĩga Recho na gĩthirĩ wake. Hau nĩ hamathire gũikara. Bwana asifiwe sana. Tukĩra Ngai nĩ thengio tondũ twakĩga tũkĩgĩte nĩ tondũ waku. Ihinda no rĩakinyire tũgĩikara kũndũ kũu na tũkĩiganĩra, na kũu tũtiaingatirwo nĩ kũremwo nĩ kũrĩha, twaingatirwo tũrĩhĩte. Na mwene agĩtũcokeria nginya mbeca iria twekire atĩa, agĩtwĩra twarĩha to mũthĩ Friday, Monday agĩũka na mbeca ciothe nginya na deposit, agĩtwĩra ndikũmwenda gũkũ. Tukĩũria rĩu ningĩ nĩ nakũ. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthiĩ gwetha nyũmba nĩ twarumirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe wa PCA na Ngai amũrathime, na mũthuri ũmwe wa PCA na Ngai amarathime. Yeye nĩ a PCA. Ngai amarathime mũno. Tukĩingĩra na hau ũguo rũgongo na hau. Tukĩingĩra handũ andĩkĩtwo house to let. Twathiĩ kũria tũgĩkora mũtungatĩri njũĩ twĩ ndũgũ mũno. Akĩnjũria kaĩ bishop ũreciria gwaka gũkũ tondũ akĩte kũ? Anga maguta nĩ maroigire manguhĩrĩrie, ũngĩona wĩ gũkũ woka gwaka kũ? Ũkoya thimũ ũgatua wĩmbi, ona ndũraigua ũrĩa arenda gwĩka atĩa. Ngĩmwĩra ĩhĩ ngwendaga kamũira maũndũ makĩagĩre rĩ, njethe nyũmba ya gũkombora gũkũ. Gũkombora Bishop Reverend Kameme, Bishop mũnene, gũkombora ugai amen. Ona ithuĩ tũkĩona tarĩ chorus, gũkombora, tũkĩona tarĩ rwĩmbo rũngĩrekondwo kwa Ndende, Mwathani erogocwo. Tũkĩcoka kũririkana rũtiarĩ kĩarĩ kĩnyũrũri. Mũthuri ũcio warĩ chairman wa kanitha agĩtwĩra, nĩndaiguĩra kanitha ũcio wa nyutha, angĩgũkorwo inyuĩ mũrathumbũkwo nĩ nyũmba cia gũikara rĩ. Bwana asifiwe sana. Yacirika nao tukiuga acio mambĩte kũheo kwao, acio mambĩte kũgacĩra mĩciĩ-inĩ. Agĩtwĩra ona ndarora rĩ, mũtikĩreke thame gũkũ gwakwa, mũke mũikarage kuo niĩ ngĩthame ngagĩkombore, tondũ niĩ ndagĩkomborithio nyũmba ya 3,000 nĩngũhota kũrĩha. Ngĩmwĩra ũgũthamio nĩ Ngai, na rĩrĩa Ngai egũgũthamia ũcio mũciĩ ndũkawĩta waku hĩndĩ ĩngĩ. Haiya ndarĩ na rũrĩmĩ rũru rwakuo, no nĩ marakara. Kwĩ hĩndĩ mũndũ arakaraga ũkona rĩu haha ndagakuoha mbara nĩ kũritũha kĩ. Ngai arotũteithia. No mbara icio ciothe Ngai no okire na agĩka atĩa? Na ndũkaneterere mbara ithire, tondũ mbara ciathira no umire mũhuro wario. Kĩrĩa wĩkaga nĩ kũdeal nacio ũrĩa kwagĩrĩ, ũteithĩtio nĩ Ngai. Ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ mararia, ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ maroiga, ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ marakuĩra ta Pastor Lucy. Iganĩra noke werwo wĩ mũkĩgu koiga nditĩte nĩ ũndũ wa kĩ?
na inyuĩ mũtuonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ nĩ thayũ na rĩrĩ. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũa ndari irio tũrĩ ũrirũ nĩ thayũ na rĩrĩ. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro au nĩ ũhoro ũiganĩire wega nĩ thayũ na rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo kiumia kĩu gĩothe twathĩnĩka nĩ nyũmba rĩ na twarumwo rĩ tũikarĩte haha rĩ, ũcio mũgambo wa Ngai Mwathani arogocwo gĩthirĩ ĩra andũ aya mũndũ ũgwĩtĩkia mbararie moko amũkĩre nyũmba yake na ploti yake, na we hĩndĩ nĩ kũingata ũraiga ngĩũkĩra. Mwathani arogocwo kanitha. Ndũmĩrĩri yoima kwĩ Ngai atĩ nĩ mũkũrathimwo na nyũmba cianyu andũ makĩũra kanitha. Tondũ rĩu wa mbere rĩ arĩa mararathimana na nyũmba menacio. Bwana asifiwe sana. Nderwo mũndũ ũgwĩtĩkio kĩarũgame handũ mũrathime na mũciĩ wake. Ahunjia. Ngai ũcio ndambia mũririkane. Mwathani arogocwo. Mathaa matiathirire 24 tũtathiĩte membũrĩ tondũ Ngai nĩ nga. Ona niĩ ngĩtĩkia ngĩra Ngai ona ũkĩndathimĩra andũ aya Mwathani rĩ ona niĩ ũririkaneira nĩ ndĩracinũri. He handũ hakinyire Paulo akiuga ona ũkĩnyarira andũ aya Mwathani tondũ nĩ Hebrews ona niĩ ũririkane ndĩmũ. Ona niĩ ũririkane ndĩmũkombori ta andũ arĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agĩũka. Hallelujah. Ngai ũcio watuohorire kĩoho-inĩ kĩu kĩa mathĩna ma gũkombora nowe ũgũkuohora. Twethete nyũmba tũkanoga. Ugie na mũciĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkamake wanatahwo maita maigana kana kona hingwo maita maigana. Ihinda nĩ ikinyu Ngai ũyũ wegocithie na yonanie igũrũ rĩaku. Tondũ Ngai nĩ nga. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai anjarĩirie aria kiugo nĩ ngũigua. Ndikwenda Mwathani kiugo kĩrĩa ngũkwĩra Mwathani nĩ ngwenda ũnjeherio kombori-inĩ wa makanitha maya. Ngai nĩ aiguĩte na nowe ũthiĩ na mbere na kũigua. Hallelujah. Kamũra-inĩ ka 14 thĩinĩ wa Thama 17 nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ andĩka ũndũ ũyũ ibuku-inĩ ũtũũre ũririkanagwo. Mwathani arogocwo. Na ũwarĩrie harĩ nĩguo awĩiguagĩre na atĩ nĩnganina Amaleki mathire biũ matikanacoke kũririkanwo kũndũ guothe thĩ onarĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũragũkĩrĩra rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũrakũruma rĩrĩa wĩ ruo-inĩ. Ndũkanamakio nĩ mũndũ ũragũcambia rĩrĩa wĩ na thĩna. Ngai oka kwagia thũ ciaku hinya egũciagia na matikaririkanwo orĩ. Ugai ameni. Nake Musa agĩaka kĩgongona rũgamai na igũrũ. Ugai thutha wakwa. Nake Musa agĩaka kĩgongona agĩgĩta Jehova Nisi. Nake Musa agĩaka kĩgongona agĩgĩta Jehova Nisi. Akiuga atĩrĩ Jehova nĩ kwĩhĩta ehĩta atĩ egũtũũra arũaga mbara na Amaleki njiarwa-inĩ ciothe o rũciaro. Ngai tũũra ũrũĩte mbara na thũ ciakwa ona ũtũũre ũrũĩte mbara na thũ cia kĩgongona. Kuma ũmũthĩ nginya rĩrĩa Jesũ ekũgĩra kanitha. Nakĩo kĩgongona kĩrĩa tũgwakĩire gĩa Theophilus Church ndũkanareke gĩtorio nĩ mbara. Ndũkanareke gĩtorio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ.
ndukanareke kihatiririe andu akio no reke giture kiohorete andu akio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa othe marĩtuĩkaga ehokeku na athĩki thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai nĩ ũrĩmahingũragĩra njĩra, Ngai nĩ ũrĩgocithagia thĩinĩ wao, ona nĩ ũrĩnokaga wĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wetirwo Jehova Nisi igũrũ rĩa kĩgongona, ũgĩtwo Jehova Nisi nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa, na ithuĩ nĩ tũgĩte na mwĩhĩtwa atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Amaleki, tũkũhoya Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia, Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ tũgereire ruo-inĩ, nĩ tũgereire mathĩna-inĩ, no twagwĩta Nisi, Ngai wa ũhotani witũ, Ngai wa kũhingia mĩhĩtwa itũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagwĩta Jehova Nisi, Ngai ũhingagia mĩhĩtwa, Ngai umaga ciugo cia andũ ake thutha, Ngai ũtwaranaga na andũ ake ona rĩrĩa riũa rĩthũĩte. Ndũtũtiganĩirie Mwathani, na ndũkanatũtiganĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagwĩta Jehova Nisi, twagwĩta Ngai mũtorania, twagwĩta Ngai ũthikagĩrĩria andũ ake na akoima ciugo cia andũ ake thutha. Nĩ tuonete wĩ Ngai, nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete ũtorania waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩwe Jehova Nisi. Ũguo wetirwo na Musa kĩrĩma-inĩ, ũguo nĩguo gũtũũra, ũguo nĩguo gũtũũra. Ona riũa rĩathũa, tuoiga wewe Ngai, tuoiga wewe Ngai. Ona nduma yaingĩra, nĩ ũthondekaga ũtheri nduma-inĩ, ũguo wewe Ngai, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Twagwĩta Jehova Nisi nĩ ũndũ wa kĩgongona, ũtoranĩrie kĩgongona gĩkĩ, toranĩria ndungata ciaku, toranĩria andũ a kĩgongona gĩkĩ. Twĩtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe, tũgetigithũkania na mĩrimũ yothe, tũgetigithũkania na ikuũ cia ndaimono na mĩrimũ yothe ya Saitani, tondũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ hinya waku ũhoro wĩkuo. Ona riũa rĩathũa, twanĩrĩre tuoiga wewe Ngai, twanĩrĩre tuoiga wewe Ngai. Ona nduma yagĩa, tuoiga wewe Ngai. Ona mbara ciaingĩha, tuoiga wewe Ngai. Ona rĩrĩa kwĩriũa, tuoiga wewe Jehova Nisi. Ngai ũhingagia mĩhĩtwa yake, Ngai ũhingagia uga wake, Ngai ũtericũkagwo, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu. Twanĩrĩre tuoiga wewe Ngai, na tuoiga we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Nisi, na we nĩwe Ngai witũ. Nĩwe tũgũtũũrĩra, nĩwe tũkwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩma kĩrĩa gĩkũgĩtĩire hinya, Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agĩthengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũyũ ũkũgĩtĩire hinya, Ngai nĩ aũthengia.
Ũndũ ũyũ ũrona to gũthekererwo nĩ tondũ waguo, Ngai nĩ akũruta gĩconoko-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tumũra kanua gaku tũririkane ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari o harĩa arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki ũyũ ũkĩgarũra na maũndũ maingĩ, no rekei tũririkane Reverend Rachel Wangari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũhe ũgitĩri, Ngai amũhe ũtorania, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tumũra kanua gaku ũririkane ndungata ĩyo ya Ngai o harĩa arĩ, Ngai amũririkane na amũtoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mugwete marĩtwa make Mary Rachel Wangari, wĩre Ngai amũhe security, Ngai amũgitĩre, Ngai amũmenyerere, na Ngai amũhotanĩre nĩ tondũ wa ũtungata wake. Thank you, Lord.
rĩĩtwa gwa Ithe witũ. Na ngoro cia athuri othe na atumia, na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nawe ndũtariĩtwo gwa Ithe witũ. Na ngoro cia athuri othe na atumia, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, twĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twaraha wega na hinya waku nĩ tondũ wotorania ũrĩa tũtoranĩirie naguo. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũgocagwo rĩrĩa kũrĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ gĩkeno. Ũkoragwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ. Nĩ ndakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Pastor Catherine. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Gathu na Pastor Irũngũ, na ndungata cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngĩmahitha guoko-inĩ gwaku mũrĩithi mwega, ngĩmahitha ũtugi-inĩ waku Ngai kĩgongona kĩa ma, na ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao rũcinĩ rũrũ. We ũrĩithagia andũ aku marĩithie, we ũmenyagĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩaku mamenyerere, we ũtungatagwo na ũgatungatana, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩ ũhotanaga mbara citũ, we nĩ ũtũrũagĩrĩra, we nĩ ũtũririkanaga, we nĩ ũtũnyitĩte guoko. Nĩkĩo twoiga we nĩwe Ngai wa ũthingu, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia. Wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ, na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twoiga wĩ mũtheru Mwathani, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũririkane Ngai, tũrũĩrĩre Mwathani, tũnyite guoko Jehova. Nĩ twetereire hinya waku, nĩ twetereire gũtoranĩrio nĩwe, nĩ twetereire kũrũĩrĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, twoiga wĩ mũtheru Mwathani. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, twoiga wĩ mũtheru mwene hinya, twoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti, twoiga wĩ mũtheru we Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega,
Reithia ngoro ici citu, reithia meciria maya maitu, reithia mĩĩrĩ ĩno itu, nĩ tondũ wa ũtugi na wega waku. Twambararia moko maitu na igũrũ, twoiga we nĩ wagĩrĩire, twanyitithania rwĩmbo rũrĩa tũraina ta rũrĩa rwainirwo tũnua-inĩ twa athuri arĩa 24 nacio mbĩnya iria i muoyo rĩrĩa monire nĩ wamũkĩra mbuku makiuga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Ona ithuĩ twoiga nĩ wagĩrĩire, ũrĩa kũrekwo kũu igũrũ nĩguo tũgwĩka gũkũ thĩ, tuge nĩ wagĩrĩire. Na we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe. Twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twathathaia rĩĩtwa rĩaku, twananehia rĩĩtwa rĩaku, na twoiga nĩ wagĩrĩire. Mĩĩrĩ ĩno no ĩgũconorithie, tũnua twitũ no tũgũconorithie, no twoiga nĩ wagĩrĩire. Twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai kĩgongona kĩama, twoiga nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa thamaki, twoiga nĩ wagĩrĩire mwene thayũ, we mwene riri nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire tawe, gũtirĩ ũngĩ mũtheru tawe, gũtirĩ ũngĩ ũrĩ hinya tawe. Jesu mũthamaki mwene thayũ, we nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ, nĩ wagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ wagĩrĩire mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ wagĩrĩire ũtũũro-inĩ witũ, nĩ wagĩrĩire kũrĩ athuri aitũ, kũrĩ atumia aitũ nĩ wagĩrĩire, kũrĩ ciana citũ nĩ wagĩrĩire, biacara-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire, kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire, mawĩra-inĩ maitũ nĩ wagĩrĩire. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Jesu mũthamaki wa thamaki, mwene thayũ na mwene riri, we twoiga nĩ wagĩrĩire, na we nĩwe Ngai witũ. Twakwĩnyihĩria mũno, we Ngai mwene hinya, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Twoiga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, nĩkĩo twakũinamĩrĩra. Twoiga nĩ wagĩrĩire Jesu witũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩgũconorithagia, meciria maitũ nĩ magũconorithagia, ngoro citũ nĩ ithugundaga maũndũ ma waganu, tũnua twitũ nĩ twaragia maũndũ matagĩrĩire, no kiugo gĩaku kĩroiga nĩ wagĩrĩire. Ithuĩ ona tũngĩaga kwagĩrĩra maitho-inĩ maku, kiugo gĩaku gĩtiĩcenjia. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we ũthambagia athuri mehia, we ũthambagia atumia, anake airĩtu na ciana nyinyi. Tũthambie rũcinĩ rũrũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Ngai witũ. Thank you Lord. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndioĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Nĩngenete mũno nĩ tha ciaku,
nĩguo nĩũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyothe ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyothe ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie nĩngendete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno mathaithana makwa vavoro kĩmaigua tondũ ndirĩ no kĩngĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ kuma ndaciarwo vava ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũrĩa kwĩ igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũrĩa kwĩ igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ akũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte kuma ndaciarwo vava ndũire ndũire njaragia
Ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona, ũkĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ, ũkĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ. Wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wa kũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Tũigue rĩrĩa tũgũgũthaitha we Ngai, twamũkĩrie twakaya we mwene thayũ na we mwene riri. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mwathani, nĩ twakwambararia mũno Ngai witũ, nĩ twagũtũgĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ mũtheru, na twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia, rĩtwa rĩaku nĩ rĩhonanagia, rĩtwa rĩaku nĩ rĩkaga maũndũ manene. Nĩkĩo twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe, wĩ Ngai mĩikarĩre-inĩ itũ, wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩ Ngai mĩciĩ-inĩ itũ, wĩ Ngai biacara-inĩ citũ, wĩ Ngai mawĩra-inĩ marĩa ũtũhete, wĩ Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga wĩ Ngai na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thank you Lord. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩ mehereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Acio nĩ arĩa mehokete Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ, magĩaga wendo wa kũmũmenya, umaga guoko-inĩ gwa Gatũrũme, makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Ĩni mũhonokia wao nĩ akamera, moke arĩwe amagirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũke. Nĩ magakenaga makĩrorera mwago wa matu-inĩ meriragĩria, maumĩtwo nĩgu na nguo njerũ, makĩgoca Jesũ mena gĩkeno, makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩ mehereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo.
tarora mundu ucio muriganĩtie mwĩre karibu sana Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ na ũigue ũiganĩire mwĩre wĩkuo mũno uhana thayũ uhana gĩkeno uhana riri tondũ wa kwĩhoka rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Na ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ na maitho ndũĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩakwate na maitho na nĩũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku ũikare na ũngĩkorwo nĩ ũrakĩona tondũ no ũrore gĩkorwo gĩikarĩirwo nĩ mũraika kana tiguo. Ndũĩ gũkũ nĩ tũceragĩrwo nĩ araika Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hinde na riũa na mweri tire na theri arĩa maragia na tũnua na ngara-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩyo anjĩkire awanyonia mahoya. Nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ thayũ nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩyo anjĩkire awanyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugi mũtire maũndũ anake mwetirwo njamba airĩtu mwetirwo ikeno na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ thayũ nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩyo anjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo nĩkĩ wairwo nĩ Ngai. Nĩ wega makĩria na ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra athuri mwĩtagwo itugi mũtire maũndũ anake mwetirwo njamba otie airĩtu mwetirwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ thayũ nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo ta icio nĩkĩ wairwo nĩ Ngai. Nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ thayũ nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra ndĩna riũa na mweri arĩa maragia na tũnua nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩyo anjĩkire wega. Nĩ wega makĩria Haleluya. Tero cio mũriganĩtie na tũtinĩte nĩ warm up tũreka ta mũheherere ũmwe ndirona ta tũinĩte. Mwathani arogocwo. Mũgeithie high five mwĩre karibu sana.
no mũrie rĩtwa rĩake na akũrutĩre ũira hanini akwĩre kana nĩ mũhonoku, na akorwo ti mũhonoku mũrehe haha twambe tũmũhoere eke atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndakwĩra ũmũrutĩre ũira hanini, na akorwo ndarĩ na ũira ũmwĩre gũkũ kwĩna ũira wa Jesu atĩ nĩ ahonokanagia. Bwana asifiwe. Mwĩre na wakorwo ndwĩtĩkĩtie gũkũ kwĩna wĩtĩkio. Tukirutagĩrwo rwĩmbo harĩa rore Reverend Ngai nĩ mũmomori. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩre gũkũ nĩ kũrĩ ũhonokio. Gũkũ nĩ kũrĩ? Nĩ atĩ mũraria na mĩheho. Gũkũ nĩ kũrĩ wa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũtuĩte matua gũkararia wara wothe wa ndaimono, mĩgambo yothe ya Saitani. Mwathani arogocwo. Ona mwaga gũkararia niĩ nĩ ngũkara na ngũkararia nginya thirikari ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩero. Ndĩmere Jesu nĩ aroka na ndaracenjia. Mwathani arogocwo. Ona ta ya gũkũ Kenya, ona ya majuu, ndĩngũmera Jesu nĩ aroka. Ona mahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme, kwĩna Ngai matu-inĩ. Ngai ũtahĩtũkĩtie ihiko cia arũme kwa arũme. Mwathani arogocwo. Uga ameni. Tero cio mũriganĩtie na gũkũ gũtiendaga andũ meguoya. Wakorwo wĩna guoya ũthiĩ ranji ũcoke ũco. Bwana asifiwe sana. Ũthiĩ ranji ũcoke wĩke atĩa? Tokwendaga mũndũ mũhũ. Tono ndagĩkorwo yothe ũngĩhithũkĩrwo igue wĩ kamĩtĩ na Ngai atigwo arĩ onga. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na tũtiragũagũ. Haleluya. Tutireka atĩa? No nĩ ndamũheire ya advice ya andũ a Ngai. Ngĩmwĩra mũtige gũka na iratũ ici ndaihu na ũmi. Geragiai mũgoka na tũratũ ta tũtũ tũhũthũ twakwa. Bwana asifiwe sana. Atĩ kũngĩho gũgĩka hua nĩ gũthiĩ rĩu. Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tũtiĩtigithĩria kwaria ũrĩa Ngai arenda na tũtiĩtigithĩria kuga ũrĩa Ngai areka atĩa. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tũtiĩtigithĩria kuga ũrĩa Ngai arenda. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka Tuete gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma ũrĩa ndũraga thĩinĩ wa ũrĩa wa ma. Rũgendo nĩ rwa thĩna, rũrũ nĩ rwa mathĩna. Njũĩ nĩ mwaiguire Mũtige tigĩre thĩ. Mathĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha. Rĩrĩa moĩ wega kĩona to acio aiki mũndũ wothe ũrĩa mwĩia Ngai rĩake kĩoneka atĩa kana atĩa. Arĩkia kuma thĩno Ngai rĩake no mwaki. Jerusalemu Jeru mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwatha nĩ athiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte Gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma. Rũgendo nĩ rwa thĩna, rũrũ nĩ rwa mathĩna. Nĩ njũĩ nĩ mwaiguire mũtige tigĩre thĩ. Mathĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga rĩrĩa moĩ wega.
ndamurikagia ndarikia rutikoragwo thiini wanyu rukoragwo o thiini wakwa rekei tuikare thi. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa kũina nĩ tũgũki ndo igatwĩkĩrĩrwo mũmomori twambe tũmomore rugamai na igũrũ wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. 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 Haleluya. Haya.
Mwari wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tarime kocio ni muthangu no nginya wa mbere ikio rutane mwairwo roho cia twike kiburi itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Huboria thĩinĩ wa Thaburi 27 tũikarĩte thĩ. Thaburi 27 Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ndikwenda kũraihia mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 27 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mũgwanja. Toiga thutha wakwa, Jehova, igua mũgambo wakwa ngĩkaya. Kĩnginyĩrie wega waku, ũnyamũkĩrie. Mwathani arogocwo. Jehova, igua mũgambo wakwa ngĩkaya. Kĩnginyĩrie wega waku, ũnyamũkĩrie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre tũrathaitha Ngai atũkinyĩrie wega wake, atũkinyĩrie ũtugi wake, na atũkinyĩrie tha ciake. Mwathani arogocwo. Mwĩre ndĩrathaitha Jehova anginyĩrie ũtugi wake, thayũ wake, gĩkeno gĩake, riri wake, tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga kanana, harĩa woigire rongoriani ũthiũ wakwa rĩ, ngoro yakwa ĩkwĩrĩte ũũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngoro yakwa ĩkwĩrĩte ũũ, ũthiũ waku Jehova nĩ ndĩrĩ ũrongoragia. Ugai na mũgambo mũnene, ũthiũ waku Jehova nĩ ndĩrĩ ũrongoragia. Kũrĩ thĩna, kũrĩ gĩkeno, ũthiũ wa Ngai nĩ ũthiũ wa Ngai. Hinya wa Ngai nĩ hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre rongoragia ũthiũ wa Ngai. Kũrĩ ndwari, kũrĩ gĩkeno, rongoragia ũthiũ wa Ngai. Rongoragia ũthiũ wa Ngai. Kũrĩ kĩeha, kũrĩ gĩkeno, Ngai ndarokereria gĩtĩ gĩake, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana.
toiga thutha wakwa na uge wanĩrĩire ũthiũ waku Jehova nĩ ndĩrĩ ũrongoragia Mwathani arogocwo ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ rũnene rongoragia ũthiũ wa Ngai ona rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ nene rongoragia ũthiũ wa Ngai ona rĩrĩa ũrĩ ũgwati-inĩ rongoragia ũthiũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ etha mwaki ũyũ ndũgagũcine no nginya ũkorwo ũkĩrongoria ũthiũ wa Jehova. Ona rĩrĩa wĩ njũĩ-inĩ iria ndiku mũno, Bwana asifiwe sana, nĩgetha njũĩ ici itigagũtware no nginya ũrongorie ũthiũ wa Jehova. Ona rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ ona rĩrĩa wĩ ng'aragu nene nĩgetha ng'aragu ĩno ndĩgakũbacanie no nginya ũkorwo ũkĩrongoria ũthiũ wa Jehova. Mwathani arogocwo. Nĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũtekũrongoria Ngai. Nĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũtekuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkiuga reke twambe tũige Ngai kando nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩtũkorete. Hĩndĩ ciothe we ndacenjagia na ndagarũrũkaga, na ithuĩ twanĩrĩra tuoiga ũthiũ waku no tũrĩ ũrongoragia kũrĩ kĩeha kũrĩ gĩkeno no tũrĩ rongoragia ũthiũ waku Jehova, na tũtikũrwo nĩ hinya na tũtikwaga thayũ. Ũthiũ waku nĩ ũthiũ waku na nĩguo tũkũrongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tero simũriganĩtie tiga kũmaka. Tũrĩrongoragia ũthiũ wa Jehova mahinda mo. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere kamera-inĩ ka mũgwanja na nyitithania na ga kanana. Jehova igua mũgambo wakwa ngĩkaya, kĩnginyĩrie wega waku ũnyamũkĩrie. Ũguo na rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ Ngai nĩ aiguaga ngĩkaya, rĩrĩa ndĩrĩ ũgwati-inĩ Ngai nĩ aiguaga ngĩkaya. Kĩrĩa ekaga nĩ kũnyamũkĩria nyamũkagĩria. Rĩrĩa ũrĩ thĩna-inĩ weta Ngai arokwamũkĩria, rĩrĩa ũrĩ ũgwati-inĩ weta Jehova arokwamũkĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩrĩa wĩ ruo-inĩ weta Jehova arokwamũkĩria tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Harĩa Ngai watwĩrire rĩ atĩ rongoriai harĩa woigire rongoriani ũthiũ wakwa rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngoro yakwa, ngoro ĩno yakwa ĩkwĩrĩte ũũ tondũ nĩwe woigire harĩa ũkũrongoreria rĩtwa rĩakwa, harĩa ũkũrongoreria kiugo gĩakwa, ngoro yakwa nĩ ĩtuĩte matua ma gũkũinamĩrĩra ta Ngai. Ngoro yakwa nĩ ĩtuĩte matua ma gũkwambatĩria mũno. No menye ihinda rĩrĩ Daudi araria ũguo ndakinyĩte State House. Bwana asifiwe sana. Thĩna-inĩ ruo-inĩ na ararũthĩrĩria Saũlũ ũguo akarigwo kana no egũkinya. No thĩna-inĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo nĩguo watũmaga ngoro yake ainamĩrĩre mũno na yambararie Ngai wa igũrũ. Na kũinamĩrĩra Jehova nĩkuo gwatũmaga Daudi ahotanĩrwo. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Harĩa woigire rongoriani ũthiũ wakwa rĩ, ngoro yakwa ĩkwĩrĩte ũũ, ũthiũ waku Jehova nĩ ndĩrĩ ũrongoragia. Ũthiũ waku Ngai nĩ ndĩrĩ wambararagia, nĩ ndĩrĩ kũinamagĩrĩra, nĩ ndĩrĩ ũrongoragia nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tareke tuingĩre kamũra-inĩ ga kenda. Tiga kwĩhithĩra ũthiũ, tiga gũkĩingata ndungata yaku na marakara, nĩwe ũtũire ũndeithagia. Toiga thutha wakwa ndũkande kana ũndiganĩrie nyike, we Ngai wa ũhonokio wakwa. Ugai na hinya ndũkande tondũ we nĩwe ũtũire ũndeithagia, we nĩwe ũndũire ũnginyagĩria wega waku. Ngai ndũkande kana ũndiganĩrie nyike, we Ngai wa ũhonokio wakwa. Ndũkae kũnde, uga na hinya ndũkae kũnde, ndũkae kũndiga nyiki,
we Ngai wa ũhonokio wakwa na ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 10. Amu nĩ ndiganĩirwo nĩ awa ona maitũ. Ugai ameni. No Jehova niwe ũkwĩnjoera. Ũkwĩnjoera. Uga ũguo. Ũkwĩnjoera. Mwathani arogocwo. Riganĩrwo-inĩ maũndũ marĩa mathirĩte. Riganĩrwo-inĩ maũndũ marĩa mahanĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Twĩoerwo nĩ Ngai. Tondũ weoerwo nĩ Ngai egũtigĩrĩra nĩ wakinya kũrĩa ũrathiĩ. Weoerwo nĩ Ngai egũtigĩrĩra nĩ agũtongoria na egũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ kana wega-inĩ wake. Rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao. Arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao. Arĩa marwarĩtie ciana maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ. Meoere we Mwathani ũmatongoria rĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna mathĩna na igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna maruo. Na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrongoragia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna. Wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo. Wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma. Ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkae gũtũma tũtiganĩrio. Nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari. Nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri. Nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia. No we ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Mwathani. Na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke ũtũigane. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ. Tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Coka mũhuko waku nĩgetha hoere sadaka yaku. Kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe.
uonokio Iakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno Ona araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina Nĩakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe Kuthino kuruta sirana kioto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio Nĩakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe Nĩakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe Mũrĩega athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na mbarario na atũgĩrio Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria na twĩ thĩinĩ wa Theophilus Television na niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV Ngai witũ arogocwo na mbarario tuoka gũgwĩta mũthenya wa Thursday ya mweri 20 mweri wa 10 nĩguo wakorwo mũthenya wa Mashujaa Day na tuoka gũgwĩta mũthenya ũcio thĩinĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tugakorwo na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩguo twĩre Ngai nĩ wega twĩ hamwe tondũ ũrĩa Ngai atũteithĩtie atũririkanĩte atũhotanĩire atũhonetie na ũrĩa Ngai arathimĩte nginya wĩra wa moko maitũ nĩ wega kũririkana kwambararia Ngai na gũcokeria Ngai ngatho othe 10 mahonio ũrĩa warĩ mũgeni nĩwe wacokire o ũmwe tu gatagatĩ-inĩ ka andũ 10 nowe wacokire kwĩra Ngai nĩ wega nĩ njũĩ nĩ tũrwarĩte Ngai agatũhonia na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Theophilus nĩ mĩaka Theophilus online television na Theophilus television twĩna mĩaka 3 na rĩu nĩkĩo tũragwĩta mĩaka 3 na mĩeri 8 tukĩingĩra mweri-inĩ wa kenda wa gũciara nĩkĩo tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre tũcokie ngatho nĩ harĩa Ngai atũrutĩte na harĩa tũkinyĩte twanarwara Ngai agatũhonia nĩguo wanoka mahoya ũtarĩ wĩra Ngai agakũhe Ngai nĩaririkanĩte njiarwa ciaku koguo nawe wĩna gĩtũmi gĩake kĩega na kĩiganu gĩa gũka kuga ndokakuga nĩ wega ndokakuga nĩ wega marĩa mothe ũnjĩkĩire ndoka kuga nĩ wega o ũguo tu amen koguo Ngai witũ akũrathime ririkana nĩ Thursday ya mweri 20 hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkanyitana tũtirĩ twarĩanĩra hĩndĩ ĩyo nĩ tũkarĩanĩra tũnyuanĩre na twĩre Ngai nĩ wega nĩ ũrĩa twĩkĩire nĩ mũthenya witũ
wa Thursday mweri 20 Mashujaa Day Nĩguo. tukera Ngai nĩ wega igongona rĩkambie kuma rũcinĩ rĩa ngatho thaa 2 nginya hwaĩ-inĩ tukeraga Ngai nĩ wega Nĩguo. nĩ wega Ngai witũ amũrathime tondũ igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩkenagia Ngai witũ, nĩ igongona rĩkenagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo gũcokia ngatho nĩ kwa Ngai witũ. nĩguo ũguo nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ, nĩ ũgoka na ciana ciaku, nĩ ũgoka na mũrata, nĩ ũgoka na mũthuri waku na mũtumia waku, tũke twĩre Ngai nĩ wega. nĩ wega. Niĩ nĩ ngakorwo kũ ndĩ Reverend Rachel Wakuria. Ona niĩ ũkangora kuo ndĩ Bishop John Gĩthire. Nĩguo Ĩĩ. Ngai witũ akũrathime Nĩguo. na gwĩke maũndũ mega. Amen. God bless you. Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria. Theophilus TV, mũrata wa